kuratuika ati riu khoro wege maine na kiregetego kana abunge aria mari thiini wa kiama kia UDA na ni atongoria ng'o riu kuratuika ati ni kwina njama na mabangite kwa makimurura kiama kia UDA o riri turekereirio na mwaka wa 2027 kuratuika ati atongoria mwa kiama kia UDA ni mambitie ona gukorwo magiukira thirikari o ndu na kumuruta mahitia riu watuika ati ndeto no igakorwo ikirehe kindu gitwa battlefront ino ni bara njeru gatagati ka mutongoria wa bũrũri thiini wa kiama kiria arakorwo agiathana na maya kwatuika mokete urire kwatuika ati president athiite na mbere gutindikwo ni uri wari munini wake Rigathi wa Gachagua. Ngatheti no iramurika senator wa kuria Kakamega Ndagĩtarĩ Boni Halwale. Ngatheti no irakorwo kiuga ati niwe ahetwo wigĩrĩrĩki wa gukorwo ari muhiu na musalisha wa rigi kuria thiini wa bunge ya Senate na kuratuika ati mĩario yake iria akoretwo akiaria na mĩario iria arakorirwo akiaria muthenya wa ira ni mĩario yakionereria ati riu ni arikitie gukorwo kiheranio na kirigitagwo thirikari na undu kiama kia UDA. Mundu tagwo Halwale muthenya wa ira akiaria araugire ati kiama kia UDA ni gikuite kuria gitaro-ini kia Western. Halwale arathi na mbere kuga ati we niwe athi na mbere na kumaburaizi andu kuria gitaro kia kuria ithuro ria bũrũri nikio gitaro kia Western akiuga ndagikeno kiama giki ni kirikitie gukua guku gitaro-ini kia Western na we kana mundu tagwo Halwale aritie o athiete na mbere gukorwo agithi na mbere na kuta thirikari mahitia ohoro ege maine na mawatho na mwenekera uria mabitha ma thirikari makoretwo makiruta ohoro ege maine na kuratha undu umwe na ukorwo makiuraga na mĩario haice kwa mutongoria wa bũrũri kuria mabitha honge cia ũgitĩri ukorwo makiratha a Kenya maguru kuratuika ati mĩario no nĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ atongoria wamwe marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Kuratuika maya mokĩte o rĩrĩ kuratuika ati abunge arĩa marakorwo makĩgiritania wa the president Rigathi wa Gachagua nao nĩ mabangĩte gũkorwo na makiumũrũrũka thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Ũngĩ mũmbunge kuria North Mugirango no etagwo Josh Nyamoko arĩa kuratuika rĩu marakorwo makĩgiritania na ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mũndũ etagwo Josh Nyamoko mũmbunge wa kuria North Mugirango nĩ arĩkĩte kuga atĩ we akanyita mbaru Fred Matiang'i mwaka wa 2027. Ũngĩ arakorwo akĩmũrĩkwo nĩ mũmbunge wa kuria mwena wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Kuratuika atĩ Ndĩndĩ Nyoro no aica ikuhĩ o ũndũ na mũmbunge kuria mwena wa Nyari Mohamed Ali arĩa makoretwo makiruta thirikari mahitia na njĩra nene na aya erĩ marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Ngathĩti no ĩramũrĩka ũhoro wegemaine ona mũjumbe wa kwamũrwo wa kĩama kĩa UDA Gloria Roba. Ũyũ nĩ senator ũrĩa nake arĩkire gũkorwo agĩkionja nĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA agĩkuruhanio na ũhoro wegemaine na gũkĩrũka mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ kĩama gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa anyitĩte mbaru Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i hĩndĩ ĩrĩa acoka kũrĩa mwena wa Gĩthii. Kuratuĩka atĩ Gloria Roba tiwe wa mbere tondũ kwĩna angĩ magĩbangĩtwo laini arĩa magĩtanyĩtwo kwa makĩrũcamio nĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Ũmwe wao nĩ MCA wa kwamũrwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi retwo Joy Mwangi o ũndũ ũmwe na Anne Thombe wa kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Aya erĩ kuratuĩka marĩ kĩgerio-inĩ gũkorwo magĩkionja meta kĩndũ gĩtagwo nominated MCAs rungu rwa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Ngathĩti nĩrauga atĩ ndeto yegemaine na rũcamio rũrũ kĩama kĩa UDA ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũcamũra arĩa marakorwo magĩkirũka mũno arĩa a kwamũrwo nĩ kĩonereria ũrĩa kĩama kĩa UDA gĩgĩthiĩte na mbere na mĩbango ũhoro wegemaine na ajumbe amwe magĩthiĩ na mbere kũmũrũrũka kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA. Ngathĩti ĩno ĩramũrĩka maũndũ ma bata mũno makĩria marĩa mahanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wegemaine na ũteti na mĩbango o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Juni 1 kuratuĩka atĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Embu Cecily Mbarire nĩ akorirwo akiuga atĩ kwĩna na maabitha amwe a thirikari arĩa marabanga gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩng'aũka na nĩ akorwo we agĩthinĩkana na akĩmũrĩka ũhoro wegemaine deputy president wa ihinda rĩrĩ Professor Kithure Kindiki. Na kuratuĩka atĩ thikũ nini tu Kindiki akĩmwĩta kũrĩa mwena wa Karen na magĩthiĩ makiuga atĩ gũtina mbara cirathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Embu na nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩnina ngucanio ciao. Juni 10 mwaka wa 2025 ũyũ nĩ mweri wa gatandatũ gũgatuĩka atĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ akorirwo agĩũkĩra thirikari ahekĩre ũguo nĩ ũhoro wegemaine na ruga ya kĩmonimoni arrogance o ũndũ ũmwe na impunity kana ũtongoria ĩtekũrũmĩrĩra kĩrĩa gĩtagwo watho ona kana gatiba ya bũrũri. Juni 11 mwaka wa 2025 mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Nyari Mohamed Ali watuĩka nĩ akorirwo agĩũkĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa shoot to kill order na maabitha amwe a thirikari arĩa makoretwo makĩruta mwerekero ũcio. Na kuratuĩka atĩ rĩu mwaka wa 2027 nĩguo gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027
2027 kana mwaka ucio gigakorwo gitabanio na kia muthia giatabanitio mwaka wa 2022 kuratuika ndeto ici ciothe riu ni kioneria uria ambunge magitanyithwo gukorwo makimuruga kiama-ini kia UDA. Angi nao ni Benjamin Gathiri wa kule Embakasi Central, Jane Kihara wa Naivasha, John Methu wa Nyandarua une senator, Karongo wa Thang'wa une senator wa Kiambu, James Gakuya une wa Embakasi North, Gathoni wa Muchabani wa Githunguri, Jerry Maina wa Kirinyaga, John Nyuto ni senator wa kule Murang'a, James Murang'a ni senator wa kule mwena wa Kirinyaga, aria magitige kana aria mathi na mbere kuga ati na makehita ati ne magathi na mbere gutindika ndama cia gutiga ati president ndagakorwo agicagũrwo mwaka ucio wa 2027. Ngathĩti no irakwĩke mũrikati ona mũbunge kũrĩa mwena wa Gatanga nĩ wetagwo Mũrĩu akĩrĩ na ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ arakorwo akiuga ati ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩtagwo UDA amwe nĩ akwamũrwo ona amwe nĩ maabitha thĩinĩ wa thirikari kĩrĩa metirĩ no mathaa marakorwo makĩgũra mbere ya marĩkĩtie kũmũrũrũka thĩinĩ wa kĩama kĩa kĩrathana kĩa UDA.